indo cia magongona ya pasta witũ ararutaga wĩra nacio kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na rĩu Mwathani nĩ ũmuoete na ũgatũtigĩra mwĩrĩ wake, na rĩu roho wake Ngai witũ ũgagũcokerera. Twagũthaitha Mwathani wĩtĩkĩre Ngai wakwa kũrathima Ngai witũ bamĩrĩ yake, makĩria ũmomĩrĩrie. Ririkana kanitha waku Mwathani ũrĩa watungatagwo nĩ ndungata yaku, ririkana arata ake na andũ a nyũmba yao. Na rĩu Mwathani mwega harĩ mbeũ nyingĩ njega cia wĩtĩkia iria pasta witũ Samuel arahandĩte ngoro-inĩ cia andũ hĩndĩ ĩrĩa aratungataga hamwe na ithuĩ. Tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtungata wake. Twakũhoya Mwathani wĩtĩkĩre Mwathani tũgacemania nake ithuĩ arĩa tũkoima thĩna Mwathani tũtarĩ na mwĩcuko, nĩgetha ta ũguo akomete na atungatĩrie aingĩ Mwathani arĩa twanahurũkĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ ta ũguo makomete. Ithe witũ mahe ũhurũko mwega. Na ithuĩ Mwathani watũtiga wĩra-inĩ, tũteithie Mwathani kũgĩra na ngwatanĩro nawe, na makĩria mothe tũrathime ithuĩ na bamĩrĩ citũ, na makĩria tũririkane Mwathani tondũ ũtungata ũyũ Mwathani tũrutaga nĩ ũrĩ mathĩna maingĩ na nĩ gĩkeno kĩingĩ. Twagũthaitha tũteithie Mwathani mũndũ gũthurania harĩa hake, na nĩgetha Ngai witũ ithuothe tũmenye ona korwo twakoma ta ũguo Samuel akomete, mawĩra marĩa tũkũrutagĩra mega na marĩ riri na marĩ gĩtĩo na magatũcokerera na kĩrathimo kĩnene. Ririkana ciana ciake Mwathani, ririkana mũtumia wake, na makĩria ũririkane kanitha waku ona ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Iwote utoe Saitani Samuel ararutaga nayo wĩra kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩtwamũkĩra thiorevo o hamwe na ũbani ũrĩa pasta witũ ararutaga wĩra naguo wa magongona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twamũkĩra ndibei na hostia iria ndungata yaku ararutaga magongona ma kwamũkĩria Kristiano, na twacioya kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Twamũkĩra Charles na nĩkĩo gĩkombe kĩa wamũkĩri kĩrĩa pasta aratũmagĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Twamũkĩra mathĩnjĩro na nĩcio itambaya cia kĩgongona iria pasta witũ arahũthagĩra hĩndĩ ĩrĩa arakũrutagĩra magongona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Twamũkĩra mĩgate ona mbakũri iria hũthagĩrwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai akĩruta magongona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũkĩra shati iria pasta witũ arekĩraga hĩndĩ ĩrĩa aratungataga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamũkĩra kandi cia kĩbatithio cia magongona kuma parishi ya Githurai Kimbo ũrĩa pasta araigĩrĩire kũruta magongona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai witũ na Ngai Mũriũ
na Ngai Roho Mutheru. Amen. Ndamukira githi kiria pastor arutaga magongona nakio na kiria tukaneana kuri mugathe Archbishop thiini wa ritwa ria Ngai witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Amen. Archdeacon in charge wa gina rĩno nĩo. Rekei tũhoithio mahoya, tũkũhoithio nĩ Bishop witũ wa Ithaka, tũhoithio nĩ Bishop witũ Mũita, mahoya ma kũririkana family ona gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũtungata wa mũrũ ithe witũ. Ngai tũhoe. Ngai ithe witũ, we Ngai wa Jakubu, Ngai wa Ibrahimu na Ngai wa Isaka, Ngai wĩ twendagĩra maũndũ mega, twĩciragia meciria mega na meciria ma thayũ. Tũkĩgongona-inĩ gĩaku tũrĩ athĩnjĩri Ngai aku arĩa wetire na rĩĩtana rĩaku rĩa bata na rĩa goro. Jehova, nĩ tũkwenda tũigue rĩrĩa twagwĩta twĩ gũkũ thĩ, tũgĩkũrutĩra wĩra wa ũthĩnjĩri Ngai, ona tũkĩhe andũ aku ũhoro ũrĩa ũgatũma tũgakinya matu-inĩ. Nĩ wĩtĩte ũmwe ũrĩa twanatungata nake na ũrĩa ũheanĩte ũhoro waku itũri nyingĩ na matũũra maingĩ na ũkaiguo nĩ andũ aku. Maandĩko maku moigaga rĩrĩa twahunjia ũhoro nĩ kũrĩ andũ maiguaga makaũrũmĩrĩra na makawĩtĩkia, na amwe nĩ magomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũrĩ na bamĩrĩ ya mũtigairĩ ti pastor witũ Samuel Kĩmani, na nĩ tũkwenda kũmĩtega moko-inĩ maku, twambĩrĩirie na maitũ wa mũciari ũrĩa wamũreire gũkũ thĩ muuro wa riũa na agĩtuĩka ndungata yaku Mwathani. Tũkwenda kũrehe mũtumia wake moko-inĩ maku Ngai, na twenda gũkwĩra Mwathani mũtumia ũcio twamũtiga moko-inĩ maku, nĩ ũrĩmũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ona gĩa kwĩhumba na gĩa kũrera ciana ciake. Twahoya itũũra rĩrĩa arĩ na rĩrĩa rĩikara, ũmũhe rĩera rĩega, ũmũhe ngoro ya gũkirĩrĩria, ũmũtuge na wendo, na makĩria ũmũhe roho wa gũkirĩrĩria. Nĩ arĩiguaga maũndũ maingĩ na maritũ Mwathani. Twahoya o ta ũrĩa maraikaranĩtie na mũthuri na wendo wake Mwathani, twahoya wendo ũcio ndũgathire, ndũkahuke, ciana icio Mwathani itikanecekie, citikanatuĩke Mwathani cia kwaga mũcirũmbũiya. Twahoya Mwathani ũitungatage, twahoya maitũ ao nake ũmũririkane, arĩa maciaranĩirwo nao, andũ a itũũra ona kanitha aratungataga. Twahoya twĩtĩkĩtie Mwathani, we gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha, we gũtirĩ ũndũ ũkũrigaga, na gũtirĩ ũndũ ona ũguo taiguĩte ona marĩa mangĩ mothe ũrĩkairwo na ũkerwo nĩ ndungata ici ciaku ciothe iratungataga na pastor ũyũ. Mwathani nĩ ũrĩtũiguaga, tũtegũgwatha nĩ ũrĩtũhingagĩria, na nĩ ũtugi-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesũ nĩkĩo twana twacokia ngatho. Amen.